ndamugeithia rucini ruo muthi muriega mwathani arogocwo wana asifiwe. Tukwambiria githomo gitu gia Gikuyu rucini ruru rwega na Ngai tuhoe. Tukwenda gucokeria ngatho Ngai ithe witu mwene hinya wothe tondu wi mwega na wi mutugi gatutuga muno mwathani ugatuhe muoyo na riu tugagukenera ithe witu ni twarahurire na ni turehete gikaro giki ithe witu. Tukwenda ithe witu tukiambiria ugi hamwe na ithui na nigetha ithe witu tugikugoca ukorwo hamwe ututongorie no tuteithie nigetha tuhote gukugoca nawe uke mwathani uturathime. Twagukena na tuwagutia ithe witu tukwenda ugi na wambanie na ithui mwathani na riria turi rikia Ngai turicoka ithe witu gukugoca ona kuone tukuonete ritwa-ini ria Jesu mwathani witu nikio twahoya, amen. Rwimbo namba 2. cia gututongoria no inyui muri ruruka ruthuritwo na thiritu ya athinjiri Ngai ya nyumba ya muthamaki ningi muri ruriri rutheru o andu matuikite a Ngai kiumbe nigetha muhunjanagirie mawega make we wa mwitire mume ndumaini mutonye utheri-ini wake uria mutonye utheri-ini wake uria Ngai tucokere hanini no inyui
muri ruruka ruthuritwo na thiritu ya thĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make. We wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa magegania. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Twaina rwĩmbo rwega mũno nĩ twakena nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũmũgathe na tũmũcokerie ngatho. Koguo tũkũmũgatha tũkenete tũmũinĩre twĩna gĩkeno nĩ ũndũ nĩ tũheirwo kanya gaka mũthenya ũyũ. So we shall praise God and worship. Ayore,
ciothe, we munene wa nene, we muthamaki wa thamaki, we Ngai munene, Ngai utahotagwo, Ngai ũrĩa warĩ kuo na nĩ warĩ kuo, nĩ wa gũtũũra tene na tene. Itherũ wĩ Ngai wa ngai ciothe, wĩ Ngai wa ngai ciothe, ngai cingĩ ciothe nĩ cia maheeni. Nĩwe Ngai wika, nĩwe Ngai wika. Nĩndagũtũũgĩria Ngai, nĩndagũthathaiya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩria. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you nĩ rũciinĩ rwega Mwathani, reke tũhoe. Awa Jesu mũthingu, Mwathani witũ, Ithe wa Jesu Kristo, nĩ twoka mbere yaku rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ Mwathani. Twoka Mwathani na ngatho nyingĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire ũmwe witũ Jesu Kristo. We mũmbi wa igũrũ na thĩ, waugire womba kĩndũ kĩega ithuĩ Mwathani, na nĩkĩo twoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũciinĩ rwega Mwathani, tũgĩgũkumia na twĩna ngatho Ngai. We waragĩria riũa, waragĩria mbura Mwathani, we waragĩria ũtheri, waragĩria nduma Mwathani Jesu Kristo. Nĩtwagĩũka mbere yaku twĩnyihĩtie Mwathani, tũthuthĩkĩte ngoro Mwathani, tondũ gũtirĩ ũngĩ tũngĩaranĩria nake Mwathani. We waugire nĩ kũgĩe, na ithuĩ nĩkĩo twombirwo Mwathani. Na watũmba Mwathani, nĩ watũrehire thĩ ĩno yaku Jesu Kristo, na ũgĩtũhe ũhoro ũyũ mwega waku wa gũkũgocaga Ngai. No Mwathani, nĩ tũthiaga na tũkora njĩra-inĩ ciaku Mwathani, tũkagwĩka kũringana na wendi waku Mwathani. Nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twoka mbere yaku Mwathani, tũnyihĩte ngoro, nĩgetha Mwathani tũhere mehia maitũ marĩa tũkwĩhĩtie, na njĩra ya gwĩka kuona gwĩciria Mwathani. Mwathani, tũgagũthaitha twĩkaga gũtũtheria Mwathani mũtũũra muoyo. Tũtingĩhota gũtwarana nawe Mwathani ũtatũtherie Jesu Kristo. Nĩma nĩwendete kĩndũ gĩtheru Mwathani, na nĩ tũgũthaitha ũtuĩke wa gũtũtua kĩndũ gĩtheru rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Thank you Mwathani, tondũ nĩ watũigua Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho nĩ kũrarania na ithuĩ ũtukũ wa nduma Mwathani. Na rĩu rũciinĩ rwa ũmũthĩ wona he bata tũke tũgũthathaiye Jesu Kristo. Hinya witũ Mwathani, no ĩndĩ nĩ kwenda gwaku amu nĩ aingĩ makwenda kuona mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ ho Mwathani, matiremenya Ngai Baba ona harĩa marĩ. Jesu Kristo, tũngĩkĩaga gũkũgoca na gũgũthathaiya nĩkĩ Mwathani mũtũũra muoyo? Thank you nĩ gũtũhe opportunity ĩno Mwathani gũka hekarũ-inĩ yaku theru. Tũkĩririkana kũrĩ angĩ Mwathani makomete nyũmba-inĩ ciao na mathibitarĩ nĩ mena ruo rũnene Ngai. Ngai Baba, tũgagũthaitha Jesu Kristo gĩthiĩ na mbere na gũgũtũkirĩrĩria wega waku. Angĩ me hatĩka-inĩ Jesu Kristo, me njera, ona angĩ kũndũ ona marĩ arebi Mwathani. Jesu Kristo, ona gĩtuĩke Jesu Kristo wa gũtwĩka wega waku Mwathani. Nĩ twanyiha mbere yaku Mwathani Jesu Kristo, tũgagũcokeria ngatho nĩ wega waku Mwathani. O we ũtaumagwo nĩ maũndũ na thutha Mwathani, ũkoragwo tũmonete Jesu Kristo nĩwe twoka mbere-inĩ yaku. Tũgakĩririkana acio Mwathani makwendaga kuona mũthenya wa ũmũthĩ mokĩra mena ruo rũingĩ rwa mwĩrĩ Mwathani. Jesu Kristo, we nĩwe mũhonania, ũrĩa nĩwe ndagĩtarĩ Mwathani ũrĩa mũnene Ngai. Tũgagũthaitha cera Mwathani o kũrĩ ũcio wothe ũhatĩrĩrĩkĩire mwĩrĩ Mwathani. Mwathani, tokorwo nĩ akwendaga gũka kuona nyũmba-inĩ yaku Ngai, na nĩgetha agũcokerie ngatho. No nĩ ũrĩa ahatĩrĩirio nĩ mũrimũ Mwathani, ndangĩhota gũkinyithia magũrũ make gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. We ũheanaga ũhonania Mwathani, mũririkane na njĩra ya mwanya. Ona ithuĩ kũrĩ amwe aitũ me gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani na maraigua ũũru Ngai. Mwathani, mĩrĩ nĩ ũmĩũĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ Ngai.
tugagikana horo wa mĩrimũ Mwathani, tugagĩgũthaitha Mwathani tuĩka wa gũtũiguĩra tha na ũtuĩke wa gũtũhonia Mwathani. Angĩkorwo hena ũmwe witũ gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũtaraigua wega Mwathani, twagũthaitha ũtuĩke wa kũmũhonia Mwathani. Twagĩkũmithia mĩrimũ yothe Mwathani ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkomeire andũ aku Mwathani. Twakĩririkana ona acio matigĩtwo nĩ endwa ao Mwathani, ti atĩ Mwathani nĩ ũrĩa ithuĩ tũgwĩkĩte wega ũgatũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Mwathani acio mararĩra twenda kũmetĩria thayũ ũrĩa umana na kũrĩ we Mwathani, tuĩka kũmaririkana na njĩra nene. Nĩ mareyũria ciũria Mwathani, no we nowe ũngĩhota kũmacokeria tondũ thayũ nĩ waku Ngai. Nĩwe ũĩ itũmi tũkĩririkana ona acio matigĩtwo nĩ kana kao Ngai Mwathani, meke wega Jesu Kristo, monia gĩtũmi Mwathani gĩa gũgũcokeria ngatho. Nĩ ihinda iritũ Mwathani harĩo, na muoyo wĩ bata Mwathani, ona ndigano ĩ hinya Mwathani. Ngai we matuĩka wa kũmacerera, meke wega Mwathani, tondũ nĩwe mũmbi wa thĩ ona mwene muoyo Ngai. Nĩ thengio Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ ũkũmacerera na njĩra ya mwanya. Ngakĩhoera bamĩrĩ yothe ĩũkĩte gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ona ĩtanĩtio na arĩa me gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Mĩciĩ nĩwe watũheire Jesu Kristo, no kiuga Mwathani tũke thĩ ĩno na nĩgetha tũciarane na tũmĩiyũrie Ngai. No nĩ tũthiĩte ũguo mĩciĩ ĩkaritũha Mwathani, harĩ mũthuri mũtumia ona ciana Mwathani. Harĩ aciari mararĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao nĩ ũrĩa ciĩitangire Mwathani. Mwathani twagĩgũthaitha we ũĩ rũciũ, twagĩtĩria rika rĩrĩ inini rũciũ rwega Mwathani, na nĩgetha kĩrĩro gĩa aciari Mwathani gĩtuĩke gĩa gũthira Mwathani. Acio Mwathani nao mataraigua na mũthuri ona mũtumia rĩ, we nĩwe wamanyitithanirie Mwathani. Nĩ ũĩ gĩtũmi kĩega kĩa gũkorwo makĩonana Mwathani. Nĩma nĩ ũkenagio nĩ kĩhiko Mwathani Jesu Kristo. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũgũkĩarĩria tukauga Mwathani tuĩka wa gũkĩingĩrĩra. Renew their marriage Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩka ũndũ mwega Ngai. Reke gĩtige gũkorwo gĩkĩa maithori Mwathani, reke gĩtige gũkorwo gĩgĩa gĩconoko Mwathani, reke gĩtige gũkorwo gĩkĩa mbara, no wĩonanie Jesu Kristo. Na nĩgetha rĩrĩa twoka nyũmba-inĩ yaku theru, twakũhoya Roho waku agaikũrũka Mwathani. Reke Mwathani Jesu Kristo ũgĩcokanĩrĩrie mĩciĩ ĩyo Mwathani. Ona ithuĩ Mwathani mĩciĩ itũ nĩtũgũgwĩta, tondũ wĩna mabataro, tondũ nĩ ũtũhete iheo ta ciana Mwathani. Nĩtũrathiĩ ũguo moritũ makaingĩha Mwathani, tuĩka Jesu Kristo wa gũka na nĩgetha ũtũhonokie, ũtwĩkĩre marĩa Mwathani wendete na marĩa matwagĩrĩire Ngai. Tũtihota gũgwatha, no we nĩwe Jesu Kristo tũrorereirie, na nĩgetha ũhote Ngai gũtwerũhĩria mĩciĩ itũ ona maũndũ-inĩ maitũ mothe. Mwathani ririkana kũrĩ mararĩra nĩ kwaga gĩa kũrĩa, ti kũmenda ũtamendete Mwathani, nĩ kwaga Mwathani. Ngagĩgũthaitha Mwathani we ũrĩ igũrũ ma, tuĩka wa kũmahe kĩndũ gĩa kũrĩa nĩgetha mone ũndũ mwega wa gũgũcokeria ngatho. Kũrĩ andũ mararigwo kaĩ ũkĩrĩ nakũ Mwathani, reke Mwathani ũngĩringaringa nyũmba-inĩ ciao ũmahe no matanahĩra Mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ thengio Jesu Kristo nĩ gũtũigua Mwathani. Tũkire nyũmba ĩno yaku theru Mwathani, ĩno wamũrĩte ndungata ciaku Mwathani, na nĩgetha ũhoro waku mwega ũthiĩ na mbere na kũiguĩrwo Mwathani. Tũtingĩkĩriganĩrwo Jesu Kristo nĩ kwĩheana kũnene Mwathani, atĩ kuma kũrĩ arĩa anini mũno nginya arĩa marĩ igũrũ mũno Mwathani, meheanĩte na nĩ ũndũ wa kwaria kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani. Tũkarehe Presbyterian Church of East Africa Mwathani, nĩ kanitha waku Ngai, na nĩtũkenaga nĩguo Jesu Kristo. Tũtingĩhota kũhoya ona gwĩka ũndũ tũtarĩ nawe Mwathani. Tũgakĩwĩtĩria ũthiũ waku Mwathani, ũtuĩke wa gũtũrora Mwathani, ona kũrora leadership yothe ya kanitha PCA.
nĩ commitment mũndũ Ngai akoragwo ehete, na nĩgetha Jesu Kristo rĩtwa rĩaku rĩhoyagwo na rĩtũgagĩrie hingo ciothe. Tũgakĩririkana ministers, elders, deacons na every group leaders represented in this church. Ngai twĩkage wega, na rĩrĩa twarie kiugo gĩaku Mwathani ũgatuĩka wa gũtũigua na gũtwĩkaga wega Mwathani. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Mwathani mũtũra muoyo na bũrũri witũ Mwathani. Tũthiaga ũguo Mwathani tũkokanĩrĩra Mwathani, tũkehũra ithũri atĩ nĩ tũĩ Mwathani, tũgacukana Mwathani, tũgatua atĩ nĩ tũĩ Ngai, na ũkoragwo ũgĩtuona twĩna wana mũrikĩru Mwathani. Tũkwenda kũhera mehia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte bũrũri-inĩ matarĩ mega. Twĩna gĩkeno atĩ Mwathani nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwega Jesu Kristo. After general election Mwathani nĩ watũheire atongoria Mwathani Jesu Kristo. Amwe no twĩhũre ithũri atĩ nĩ kũhotana kana nĩ mbeca citũ Mwathani. No tũkwenda kũrora na igũrũ Mwathani, tũhere tũgũthaithe Mwathani ũka bũrũri-inĩ witũ, na nĩgetha ũngĩũkũra kuma mĩnyamarĩko-inĩ ũngĩkorwo ũkĩgera. Tũgagĩtĩria atongoria a bũrũri ũyũ presence yaku Mwathani. Nĩ marabatara ũũgĩ na ũmenyo Mwathani. Reke matigetungate no ĩndĩ marute wĩra waku Mwathani. Tũmũthĩ Jesu Kristo nĩo rũciũ magakorwo magĩtungatwo Mwathani. Nĩkĩo nĩ twametĩrie hinya waku kuma president nginya ũrĩa mũnini. Nawe koguo Ngai bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra. Twagũthaitha Mwathani gĩthiĩ na mbere na gũtũhe mbura ya kĩmera Mwathani. Nĩ tũrakinyĩte handũ Mwathani tũgakua ngoro tũna ningĩ riũa nĩ rĩoka. Mwathani kĩmera nĩ gĩaku Jesu Kristo. Gĩkeno nĩ atĩ nĩ ũtuĩkĩte ningĩ wa gũturĩria mbura. Gĩthiĩ na mbere na gũturĩria mbura, na nĩgetha tuone magetha ma wĩra wa moko maitũ. Bũrũri witũ ũhũne, na rĩtwa rĩaku no tũgũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ twagĩgũtĩa Mwathani tondũ wĩ mũtheru. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũigua kiugo gĩaku. Tũkire gũtarwo Mwathani tondũ nĩ ugĩte harĩa ũrĩ Ngai ũhoro mwega nĩ umaga. Tũkenda kũnengera ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku, tũkamwĩtĩrie hinya Mwathani kũrĩa waku Mwathani Jesu Kristo. Reke agĩkĩarie ndakarie make no arie maku we. Tũgakĩ-invite your Holy Spirit ũkorwo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũngĩkorwo tũtiĩkĩte kũringana na ũrĩa twĩragwo Mwathani, Ngai nĩ twagĩgũthaitha tuĩka wa gũtuohera, na nĩgetha tũkiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkũĩ na tũkwendete Ngai, na tũgũtũgĩrĩtie ngoro-inĩ citũ, na twathiĩ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani twĩkage kũringana na wendi waku. Nĩ twagĩkũinamĩrĩra twagĩgũcokeria ngatho. Nĩ maingĩ tũngĩkũria Mwathani, Ngai no twakũria na macio me manini, na tondũ nĩ wamaigua Mwathani, tuĩka wa gũtũhingĩria, tuĩka wa gũtwĩkĩra Mwathani. Naguo Roho waku mũtheru ũngĩgĩtuĩka wa gũikũrũka, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũire rĩthamakĩte Mwathani, na ithuĩ twamũkĩre irathimo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahana twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ũtũhagĩra na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo, tũthiĩte wega. So far twakenera Ngai nĩ hau tũkinyĩte. Tũkũingĩra kĩbindi-inĩ kĩngĩ kĩa wĩini, na tũkwamba kũhe mwarimũ wa kwaya. Na wathuri mwĩharagĩrie, arĩkia PSMF athuri nĩ ithuĩ tũgũcoka.
Mwathani agocwo. Tukuina rwimbo rumite o haria tukoragwo turutite thimu ya PCMF Romans chapter 12 extension ya rwimbo ru tuinaga na athuri na thikiririe na athuri muthikiririe na murunyite ni rwanyu mugienda twarwiruta na muruinaga wega thiini wa guku membre ndika ni kwaye gukiruta kani athuri na ruthiago akinita nitahitika akinita nitahitika akinita nitahitika nitafanya kazi ya Bwana kwa vile Bwana Mungu amenihurumia na hutoa mwili wangu uwe sadaka takatifu kwake nitamtumikia. Tena amenipa hekima najitenga na walimwengu nitende kupenda kwake. Sasa nitakuwa mnyenyekevu tena nayacha majivuno yangu akiniita nitahitika nitafanya kazi ya Bwana kwa vyote vipawa Bwana amenipa nitamtumikia kwa nguvu zangu zote nitachukia maovu nitende mema nitapenda wote wokovu tena nitakuwa mheshimivu pia nitaonyesha mapenzi kwa wote, kwa marafiki pia maadui akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Zote tuimbe, nitafanya fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
athuri ngwiciria tungiruta ru hatingiuka uru. Aya riu ni kanya gaitu athuri, umirai. Uhoro mwega na wagĩke, tũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ, tũranagia hamwe nake, ndũre nake, na ndikonaga mogwati. Ndore nake, njikarage moko-inĩ make, atĩa rũgendo-inĩ ingĩ twaranaga na Jesũ, mĩthenya yothe njĩra nĩ theri, ingĩ twaranaga na Jesũ, na niĩ ndũrenie nake Jesũ, na ndikonaga mogwati. Ndũrenie nake, njikarage moko-inĩ make, ingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, ndĩna Mwathani no ngarathimwo, tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ, niĩ ndũrenie nake Jesũ, na ndikonaga mogwati. Ndũrenie nake, njikarage moko-inĩ make. Praise in worship, kanya ni kanyu. Undwele baba,
tumahore ruhega. Thank you. Thank you very much. Tuigirwo kibindi kiu ni kwaya. Thank you very much choir, ni wega. Ihinda rĩrĩ tũgũtongoria ũhoro-inĩ wa kũhoera ciana nĩ Elder Esther. Bwana asifiwe. Watoto wakuje, watoto. Gaira dimashana, gaira dimashana, gaira dimashana, gaira dimashana, ate gaira dimashana, gaira dimashana, gaira dimashana, gaira dimashana, ate ria mego koinera, mego koinera, ria mego koinera, ria mego koinera, ate ria mego koinera, ria mego koinera, ria mego koinera, ria
our youth. Kuko yoyote yako na any presentation? Mwenye yako na presentation, wewe kuja. Praise God. Praise God again. My name is Eunice Njere and I have a song. Gai wakwa, gai wakae, gai wakae wa magania. Gai wakwa, gai wakae, gai wakae wa magania. Oroero, oroero, oroero wa magania. Oroero, oroero wa magania. Babalayo, babalayo wa magania. Hallelujah, Bwana asifiwe. Nĩtuona twĩna andũ mararutara Ngai wĩra. Twambĩtie kuma thĩ gatagate na kĩrĩkĩrĩro. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ hinya na ũhoti wothe nĩ waku Ngai. Thengio Mwathani nĩ kuma mahinda marĩa tũkire gĩikaro gĩkĩ, tuonete ũgĩtwenda, ũgĩtwĩka maũndũ manene ona mamagegania Mwathani. Thengio Ngai witũ mwega ona nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani. Aya moka service ĩno ya Gĩkũyũ Ngai witũ matungatĩre meke wega. Na rĩu Ngai witũ mwega na magĩcoka gũthiĩ kĩrathi. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe nao, twagũthaitha mũno. Twarathimithia arimũ ao Mwathani, thiĩ na mbere kũmatungatĩra na kũmeka maũndũ ma magegania, mekenagĩra makĩruta wĩra ũyũ, monaga nĩ ũrĩ na kĩrathimo kĩnene kĩrĩa Ngai ũmaigĩire. Ona kĩrĩa ũgũthiĩ na mbere kũmahe Mwathani. Nĩ tũkũririkana ona ciana Mwathani, gatagatĩ-inĩ gaitũ no ũkorwo kwĩna ciana itaraigua wega Ngai, ĩtĩkĩra kũmahonia nĩ tondũ nĩ wohonagia ndwari ciothe. Ona arĩa mangĩkorwo me thibitarĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kũigua ciana ici, twagũthaitha mũno. Ciana iria itigĩtwo nĩ andũ ao, especially their parents, so Father, twagũthaitha mũno Mwathani wĩtĩkĩre kũmahe thayũ, kũmaririkana na kũmatungatĩra nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani. Twagoca rĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa. Rĩu Ngai witũ magĩthiĩ twarana nao, ikarania nao, na gwe Roho waku Mũtheru athiĩ na mbere kũmohĩgia, na getha Ngai witũ makũre makĩnenehaga makĩendagwo nĩwe ona makĩendagwo nĩ andũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mbarikiwe sana, tunawapenda, and may God bless you. Thank you. Thank you, Elder. Kanya gaka nĩ ka registrar nake atũmenyithia hau hangĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokumio. Na guoko Mwathani arogocwo. Good, nĩ kuona atĩ mũrĩ kuo na mũrĩ alert. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mũtugi. Njĩtagwo Richard Mburu wa Toro, na rũcinĩ rwega nĩ honoketio nĩ wendo wa Kristo. Na ngwenda kwambĩrĩra na kwamba gũkũrana arũme me gũkũ, nyambe mũthenya ũyũ nĩ wao special day. Ngwenda mũrũgame na igũrũ nĩgetha tũmũwica Father's Day tondũ wĩra mũrutaga mũnene nĩ mũnene wanyu nĩ mũnene nginya ũtungata-inĩ wa Mwathani. The ladies in the house, to wish men a happy Father's Day. Yes, we celebrate you etukukena nĩ tondũ wa ikarai thĩ nĩ wega nĩ marũgama nĩ wega nĩ tondũ wa muthenya ũyũ mwega wa ku celebrate arũme in the house. May the Lord bless you. Nĩ kũrũgama hau. Rĩu ningĩ kwenda gũkũrana ageni. Angĩkorwo wĩ mũgeni witũ thenya wa ũmũthĩ nĩ ũkĩte gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende gũkũ appreciate. Please na rĩkorwo no ũrũgame na igũrũ tũkũmenye atĩ wĩ kuo hamwe na ithuĩ. Twĩna mũgeni harĩa thutha, Mwathani arogocwo. Nĩ aingĩ. We are very happy to have you in the house. May the Lord bless you and do you well. Kwaya nĩ mũgũtũtongoria rwĩmbo tũkĩkaribisha ageni aitũ. Karibuni.
karibuni, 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 ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni, twawapenda, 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 ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Haleluya, haleluya, amen. Na mana mane twendete ageni mwiigua ati mwi haria hagiriire na Ngai aromurathima na acemanie na mabataro manyu tukihoya tuhoe hamwe na Ngai ni egutũigua. Thank you na ni tondu wa guka no tukienda gukimenya na makiria na mugigispea ndagika nini tucemanie haria vestry. I know the deacons will show you where the vestry is nigetha tukicemanie na tukimenyane wega na ni tugukenera ũhoro ũcio. Amothi group ĩrĩa ĩratongoria nĩ PCMF na ngwĩtĩkia nĩ marutĩte wĩra mwega no tũma appreciate nĩ tondũ wa kwĩharĩria na gũtungata Ngai ũguo. Nĩ wega arũme ona mũthenya ũyũ ũkĩrĩ wa Men's Day mũgĩkorwo mũgĩtongoria nĩ ciathiĩ wega. Ngai aromũrathima. Kiumia gĩgũka tũgakorwo na Christian education ndio magakorwo magĩtongoria gĩthomo ona nĩ tũkũmahoya meharĩrie in time nigetha tũgakĩgĩa na ihinda rĩega rĩa kũgoca Mwathani. Christian education next Sunday is your day. Ningĩ Christian education nĩ matũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na seminar mweri 24 mweri ũyũ na nĩ Saturday nĩwe gũka na seminar nĩ ya form 4 leavers na seminar kanjĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ. Mweri 24th June next Saturday there will be a seminar ya Christian education magĩcemania na arĩa marakiumire form 4. Koguo nĩ mũgũkĩũrio atĩ mũkĩmaringĩrĩrie gũka na mũkĩmarekererie nigetha magĩe na kahinda ka kũgĩa na seminar maranĩrie maũndũ ma gũteithia ciana icio. Please meke magoka Saturday thaa 2:30 cia rũcinĩ. Ona kũu mũciĩ nĩ ũngĩona ciana ingĩ ciria cikiumĩte form 4 mũngĩmaringĩrĩria moke nĩ wega tondũ seminar ĩkĩrĩ yao na nĩ megwĩteithĩka. Nĩ ndĩna kĩmenyithia atĩ kĩa famĩlĩ ya Milka Garuia nĩ member wa kanitha ũyũ atĩ nĩ matigĩtwo nĩ mwana wao gacũcũ ka Milka na getagwo Quincy wa Rũgũrũ na nĩ kahurũkĩte na kwoguo ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo nĩ tũgũthiĩ kũu kwao mũciĩ nĩ ya district ya Canaan nigetha tũkĩgĩa na kahinda ga mahoya ona gwĩ support family ĩyo na mahoya mau megũkorwo kwao thaa 10 ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thaa 10 nĩguo tũgũkorwo na mahoya kũu kwao nigetha tũkĩmahe kahinda ga kũmahe pole na gũkĩma support gũkũnda hinda karitũ mũno nĩ kũrĩ family ĩyo. Ngai aromahe thayũ kwoguo tũthiĩ kwao mũciĩ tũkĩgĩa na kahinda ga kũmafariji na Ngai na nĩ egũmarathima na meke wega. Mũtungatĩri hamwe na elders nĩ megũkorwo kuo. Please twamũthaitha ona inyuĩ mũke tũkĩgĩa na kahinda ka gũkĩhoya hamwe. Ona ningĩ nĩ kũmenyithia atĩ atĩ kwĩ Jemima Washo wa Gĩthũngũri West na rĩtwa rĩngĩ aretwo Mama Shiko wa Makari nĩ atigĩtwo nĩ mũthuri wake na ũmũthĩ nĩ megũkorwo na harambĩ ya kũrĩha biru ya thibitarĩ mekũrĩha biru ũmũthĩ thaa 9 na naguo nĩ tũrakĩrwo atĩ tũma support onao mena kahinda karitũ
as a family. Eretwo Jemima Washo wa Githunguri West, ritwa ringi eretwo Maciko wa Makari, ni atigitwo ni muthuri wake nake ni agukibatara our support. District Fellowship Kiamburu District magacemania kwa Samuel Kamau muthenya wa keri na niko hakuhi na kwa Washiko. Gariri District ni megucemanitie thutha wa githomo. Tumain District tugucemanitie thutha wa githomo. Juda District ona ni megucemanitie. Church School Teachers ona ni megucemanitie na Gitothua North magacemania kwa Mr. Benson Juma wa keri thaa 11:45. Gitothua South magacemania kwa Evangelist. Aria megwicemanitie thutha wa githomo agikorwo kiri wa gikundi kiu ni wega iyo ugikimakinyira nigetha umenye uria magicirire ndugake kuhitukwo ni maundu maria magikwigie muno. Please ukimariria ona Christian Education no megucemanitie, JPRC megucemanitie uguo. Please ugimakinyira nigetha ukinyite maundu maria magicirirwo ndugagitigwo na thutha. Ni na kimenyithia kingi haha ya kuma PCA Ruiru Sacco makianirira wira wa Chief Executive Officer kana CEO, koguo magakiandika qualifications, responsibilities na magakiandika the requirements. Ni marua marai haraihu koguo ndingihota guthoma mothe, no makakiuga ati deadline ya application ni mweri 30 June 2023, na ugikorwo hii no uko interested no ukeguhe marua maya nigetha ukione ukiapply nigetha ugiconsider wira ucio. Thini wa githomo gia githungu ni tuma na chairman wa PCA Member School Dr. Muturi agitugwetera ati thukuru ni ugite na bathi njeru ya gukua ciana nigetha mahuthie thina wa transport, na tatu ndirakimuona no kwenda gukimenyithia ati skuru itu riu ina bathi njeru nigetha imateithie horo wa transport, na ni horo wa kukigathira Ngai tukime appreciate ni horo ucio. Ngai arathia kinambere akimekaga wega na kimarathimaga. God bless you so much. Thank you Elder. Ni wega na utukinyite kahinda gaka tugutongoria horo-ini wa wiheani ni Elder Kimani Muhothi. Toguo mwerwo iguo tugwika ni ihinda ria kwiheana njira ya gicunji gia 10 ngatho na mihothi ya nduire. Koguo ngirwa hau rungu rwa giti hena bahasha, riu kiria Ngai angiguteithia no gwikira nigetha tungigika uguo. Riu aria mena gicunji gia 10 no moke mbere tuhoe andu acio angi makiharagiria, na ndiko nao aria mekuoya ciondo ici meharagirie nigetha uhoro ucio tugike na ihenya. Kungikorwo gutiri andu mena gicunji gia 10 ni nguria turugame nigetha tuhoe Ngai. Naomba tusimame tafadhali ili tuombe. Kama hauko mgonjwa simama tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi kwa wema na fadhili zako na kwa upendo mwingi. Ni utuhete hinya no hoti Mwathani nigetha tuke ikaro-ini giki gia kigongona giaku
nĩ wega mwathani ũndũ nĩ ũtwarĩirie nginya hau tũkinyĩte. Nĩ tũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani nĩgetha tũrehe iheo iria mwathani ũtũhete, imwe ciacio, na tũkahoya Ngai witũ wa igũrũ, tondũ watwĩrie tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, ũtũrathime na ũtuonekanĩre. Ũrĩa ũngĩkorwo atarĩ, ona wĩtĩkĩre kũmũrathima na njĩra ciaku Baba. Twahoya ũrathime umithia wa moko mao, marĩa ithe witũ wa igũrũ megũtambũrũkana nĩgetha marehe kĩrĩa ithe witũ wa igũrũ mahete thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũromaramĩrĩria mĩhaka mwathani, ũromarathima hamwe na bamĩrĩ ciao na mawĩra mao mothe na maũndũ mao mothe, na nĩgetha ũmonekanagĩre maũndũ-inĩ mao mothe. Nakĩo kĩrĩa mwathani mekũrehe ũkĩamũranie na iria mwathani igũtigwo, ũmarathimĩre cio ciao na iria igũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wake mwathani, ona cio cirathime mwathani. Twahoya na twetĩkia rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani na mwonokia witũ, amen. Deacon tafadhali, tũgĩa na deacon erĩ kana atatũ, tũtikĩrĩ aingĩ, gwĩcia no ndiĩ kana nĩ gũikũrũka inyuĩ mũgũikũrũka tondũ anga nĩ inyuĩ mũkĩrĩ anini. No mũikũrũke tu please, tondũ ndiakĩona ta mũrĩ, hatirĩ ndiona ta he mũndũ mũkũrũ hau please. Thengio. Ũmwe no athiĩ hara gatagatĩ, nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio ihenya. Nĩtũrehe iheo please, nĩgetha ũhoro ũcio wĩkĩke, tũkiume hau tũthiĩ hau hangĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo mothe, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na niĩ, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na niĩ. Thank you Elder Kimani. Rĩu nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire, maũndũ ma Arabi 6:8-13. Mwathani agũcokanĩra. Ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 6 kwanjia hau mwari wa 8, na nĩ ngũthoma. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, atha Harũni na ariũ ake ũmere atĩrĩ, watho wa ihaki rĩa njino nĩguo ũyũ. Ihaki rĩu rĩa njino rĩrĩikaraga riko rĩkĩhĩa rĩrĩ kĩgongona-inĩ igũrũ o nginya rũcinĩ. Naguo mwaki ũcio wa kĩgongona ũrarage o ũgĩakana ho. Nake mũthĩnjĩri Ngai ehumbe nguo yake ya gatani, onayo thuruarĩ yake ya gatani ehumbe mwĩrĩ, acoke oe mũhu wa nyamũ ĩyo ĩcinĩirwo na mwaki kĩgongona-inĩ igũrũ ya ihaki rĩa njino, akaũige mwena-inĩ wa kĩgongona. Thutha wa ũguo ehumbũrie nguo icio ciake, ehumbe ingĩ, acoke oe mũhu ũcio aũtware na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya hau kĩraro-inĩ
awite handũ hatarĩ gĩko. Naguo mwaki ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona ũikare o ũgĩakanaga ho na ndũkanahore. Nake mũthĩnjĩri Ngai awĩkagĩre ngũ o rũciinĩ hĩndĩ ciothe, nacio nyama cia ihaki rĩa njino acitandayagie wega igũrũ rĩa ngũ icio. Onamo maguta ma magongona na ma ũhoreri amacinagĩre ho igũrũ. Mwaki ũgũtũra wakanaga kĩgongona-inĩ igũrũ hĩndĩ ciothe na ndũkanahore. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa njĩtagwo Paũlũ Kamau. Ithoma rĩa kerĩ rauma ibuku-inĩ rĩa Iburania 10 kuma mũhari wa 11 nginya wa 14, na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai o wothe nĩ arũgamaga o mũthenya agĩtungatagĩra Ngai na akĩruta magongona oro macio kaingĩ, nao matingĩhota kweheria mehia onarĩ. Hĩndĩ ũyũ-rĩ, arĩkia kũruta igongona o rĩmwe rĩa kweheria mehia rĩa kũigana nginya tene na tene, agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, eterere o nginya rĩrĩa thũ ciake igatuo gaturwa ka makinya make. Tondũ-rĩ, nĩ ũndũ wa kwĩruta o ihinda rĩmwe, nĩ atũmire andũ arĩa amũre magĩrĩre kũna o nginya tene. O nake Roho Mũtheru, tũgũkinyagia hau na Ngai arathime ciugo ciake. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthomera mathomo macio merĩ wega ũguo. Thank you very much. Tũgũkĩra na igũrũ rwĩmbo namba 380 rwa gwĩta mũhunjia, magana 380. Tairio nĩwe wathani mũtugi no mũgambo waku ũngĩraria tairio Mwathani tubatarĩtio nĩwe o we mũtheru, o we ũtũkũrĩte na we ũtwĩtĩte na ũgatũrehe gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ ũrĩ mũbango igũrũ rĩa mũtũrĩre oro ũmwe witũ Mwathani. Twagwĩta Ngai thaitũ wa matu-inĩ na ngoro citũ nĩ ikũnyoteire,
niguo ukawaranĩria hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega, na niguo tũmenye wendi waku Ngai. Aranĩria hamwe na maroho maitũ Mwathani, ũtũrathime na ũtwarĩrie Ngai, na ũtuonererie ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu onaniĩ mũthamaki mwega, ndahoya ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩamũre Mwathani, ndahoya wĩkĩre kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa Jehova mũtũũra muoyo, na nĩguo ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa ũkwenda tũigue ũmũthĩ, ithe witũ mwega tũigue kũhĩtũkĩra niĩ nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũrathime na waranĩrie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Happy Father's Day. Bwana asifiwe. Menya nĩ kĩ mũthenya wa Fathers ũtekagĩrĩrwo mũno. Bwana asifiwe. Tondũ wa Mothers nĩ nyonaga ta wĩkagĩrĩrwo mũno, no wakinyanga wa Fathers ũkarario. Halo. Rĩu no wega Fathers gũkĩihũria. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩu twa ũkĩihũria rĩ, na mũthenya ũyũ nĩ witũ rĩ, tujijaze. Bwana asifiwe. Nĩ tũkĩgatha Ngai nĩ tondũ I don't know whether it was a coincidence ona gũkorwo ona kũheo gĩthomo arume matongorie mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ ũrĩ wa Fathers. Mwathani arogocwo. Koguo arume nĩ tũkũigua tũtĩkĩte mũno nĩ tondũ wa ũkĩheo ihinda rĩrĩ nĩ Mwathani, na gwatuĩka mũthenya ũyũ ũretanio hamwe na ithuĩ no ithuĩ tũgũtongoria. Mwathani arogocwo. Nĩ honokete Jesũ Kristo nĩ Mwathani, nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩ ndĩmũkeneire nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ akoretwo arĩ mũrata mwega, na ngakĩmũkenera nĩ tondũ nĩ akoretwo hamwe naniĩ. Tũkũingĩra kiugo-inĩ kĩu twathomerwo thĩinĩ wa mbuku ya maũndũ ma Alawii, gĩcunjĩ gĩa 6 mũraini wa 8 kinya 13, na Haibrania 10 mũraini wa 11 nginya 14. Na ngwenda kwaria ũhoro wa kũiga mwaki wa kĩroho ũgĩakanaga. Mwathani arogocwo. Kũiga mwaki wa kĩroho ũgĩakanaga. Mbuku ĩno ya maũndũ ma Alawii nĩ mbuku ĩmwe ya mbuku iria 5 cituĩkaga ciandĩkirwo nĩ Musa. Na mbuku ĩno ya maũndũ ma Alawii nĩ kĩonereria kana ĩtuonagĩrĩria ũrĩa tũngĩhota gũikara tũrĩ na ngwatanĩro na Ngai witũ, nĩ tondũ Ngai nĩ aikũrũkĩte thĩ, naguo riri wake ũkaihũra thĩinĩ wa kĩgongona. Ũngĩthoma ũgĩcoka na thutha thĩinĩ wa mbuku ya Thama 40, nĩ ũkuona ũrĩa Ngai aikũrũkire na presence yake ĩkĩihũra thĩinĩ wa kĩgongona. Na nĩguo Ngai ahote gũikarania hamwe na andũ thĩinĩ wa kĩgongona na matikaninwo, Ngai akĩheana direction, akĩheana mwerekera ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũikarania hamwe na gũkorwo ho gwake kana presence yake, matekũninwo nĩ mwaki kana matekũninwo nĩ tondũ wa kwaga ũtheru. Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa mbuku ĩno ya Alawii, ũngĩona thoma kuma chapter ya mbere kinya chapter ya 7, ĩronania ũhoro wa kũruta magongona na nĩguo andũ mahote gũtũra marĩ ngwatanĩro na Ngai. Nĩ tondũ magongona nĩ mendekanaga, nĩ tondũ andũ mahinda macio ma matukũ ma tene kana mahinda macio andũ nĩ mehagia mũno, na rĩu koguo nĩ mahetwo gacĩra, nĩ maprescribeirwo gacĩra ga kũhorohia kana ũrĩa mangĩhota kuoherwo mehia mao kũhĩtũkĩra magongona marĩa marutagwo. Na mũno chapter ya mbere kinya 5 yarĩtio ũhoro wa magongona 5 marĩa merĩtwo, no wathiĩ chapter ya 6 na 7 hakagĩa magongona mangĩ mongererekete. Na haha twathoma ĩraria ũhoro wa igongona rĩa ihaki rĩa njino, watho wa ihaki wa igongona rĩa ihaki rĩa njino. Na nĩ tũkuona mahinda maya mũndũ ũgwĩtwo Musa. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, maũndũ marĩa Musa kana rĩrĩa Musa etirwo athiĩ agatongoria ciana cia Isiraeli, nĩ aheagwo watho na akerwo ĩra ciana cia Isiraeli ona ĩra ciana cia Isiraeli. No haha nĩho tũrona ũndũ ihinda rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩrwo nĩ Ngai arĩrie mũndũ ũgwĩtwo Harũni, atha Harũni na ariũ ake ũmere atĩrĩ, akĩrwo akĩheo ũrĩa ekwĩra Harũni nĩ tondũ Harũni arĩ mũrũ wa nyina na Musa, na Harũni niwe warĩ mũthĩnjĩri, niwe warĩ priest hamwe na nyũmba yake. Na Musa akĩrwo rĩu nĩ ũgwatha Harũni na ariũ ake ũmere atĩrĩ, akĩheo watho wa igongona kana ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo.
na nĩ tondũ Ngai witũ arĩ Ngai mũtheru kana nĩ Ngai mũtheru, nake mũndũ gwĩtwo Musa akĩrwo no nginya athe Harũni na ariũ ake, nĩ tondũ nĩo matungataga, nĩo marĩ Alawii na nĩo matungataga thĩinĩ wa kĩgongona. Akĩrwo nĩ wega ũmathe na ũmere ũyũ nĩguo watho wa ihaki rĩa njino, na akĩrwo ihaki rĩu rĩa njino rĩrĩraraga riko rĩkĩhĩa rĩrĩ kĩgongona igũrũ o nginya rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo watho kana nĩguo mũndũ gwĩtwo Musa erirwo ere Harũni atĩ igongona rĩu rĩa njino rĩrĩraraga riko rĩkĩhĩa kinya rũcinĩ, ũtukũ wothe rĩkĩhĩa. Na akĩrwo atĩrĩrĩ, naguo mwaki ũcio wa kĩgongona ũrarage ũgĩakana. Mwathani arogocwo. Koguo mwaki wa kĩgongona ũngĩtuĩka nĩ ũkũrara ũgĩakana rĩ, koguo nĩ kuonania atĩ Harũni arĩwe mũthĩnjĩri Ngai na ariũ a nyina arĩa matungataga thĩinĩ wa kĩgongona no nginya marare me maitho. Mwathani arogocwo. Tondũ no nginya marare magĩcokanĩrĩria ngũ, makĩkĩraga ngũ, na nĩ ũĩ mwaki wakana mũno mũhu waihũra mwaki nĩ wagaga gwakana. Koguo no nginya magĩe na ũhoro wa kũruta mũhu nĩguo mwaki ũthiĩ ũgĩakanaga. Na tũrona mũndũ ũgwĩtwo Harũni arĩ mũthĩnjĩri Ngai na ariũ ake mararaga kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ warĩ watho atĩ igongona rĩu no nginya rĩrare riko na mwaki no nginya ũrare ũgĩakana. Na nĩkĩo hau twathoma, ũngĩthoma hau mũraini wa 6 kinya mũraini wa 13 nĩ ũkuona atĩ Ngai nĩ ekĩrĩte emphasis mũno na agacokera ũhoro wa mwaki wa kĩgongona. Tondũ ũngĩthoma mũraini wa 9 na mũraini wa 12 na mũraini wa 13 araiga mwaki wa kĩgongona no nginya ũkorwo ũgĩakana, no nginya wakanage mahinda me mothe. Mwathani arogocwo. Na tondũ mwaki wa kĩgongona nĩ watuĩkire no nginya wakanage mahinda me mothe rĩ, ũndũ ũrĩa tũkuona nĩ atĩ nao athĩnjĩri Ngai, nake mũthĩnjĩri kana athĩnjĩri ũrĩa watungataga thĩinĩ wa kĩgongona no nginya aikare e maitho ũtukũ mũgima. Mwathani arogocwo. Na nĩguo igongona rĩrĩ, nĩguo mwaki ũyũ ũrare ũgĩakana ũtukũ mũgima. Na nĩ tũkuona atĩ athĩnjĩri kana mũthĩnjĩri atũraga wĩra 24/7 ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ mwaki ũcio Ngai nĩ athanĩte ndũkanahore. Na nĩ tũkuona Mwathani mbica arĩa arenda gũtuorania atĩ kana endaga kuonania, na nĩ tondũ nĩ igĩte atĩ nĩguo andũ aya maroka kũruta igongona rĩ, wa mbere makore mwaki no gwakana ũrakana, mwaki ti mũhoru. Na ũndũ wa kerĩ no nginya mũthĩnjĩri Ngai akorwo ho. Koguo mũthĩnjĩri Ngai, he was always present. Mwathani arogocwo. Na ũndũ warĩ wa kuonia ciana ici cia Isiraeli atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩagire kũruta igongona na gũtirĩ hĩndĩ mangĩagire gũthiĩ gũtwara magongona ma mehia mao, nĩ tondũ mwaki wĩho na nĩ tondũ mũthĩnjĩri Ngai eho. Na nĩkĩo ona mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gũthika mwaki wa kĩgongona ũgĩakanaga, nĩ tondũ igongona kana nĩ tondũ magongona macio marutagwo ma ciana cia Isiraeli, acio marutagwo nĩ tondũ Ngai arĩ ho na presence ya Ngai, tondũ mwaki wonanagia presence ya Ngai. Na nĩkĩo kuona ũngĩthoma thĩinĩ wa buku ĩno maũndũ ma Alawii 9 mũraini wa 24 nĩ ũrona atĩ Ngai nĩwe wambĩrĩirie mwaki. Mwathani arogocwo. Nĩwe initiator, nĩwe wambĩrĩirie mwaki, na ambĩrĩirie nĩguo andũ aya mokage nĩguo mehia mao matuĩke ma kũhorohio kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩa marutaga. Na nĩkĩo tũrona mũthĩnjĩri Ngai atũraga kana arĩ mũndũ committed mũno, kana atũraga kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo andũ aya gũtirĩ maũndũ mangĩ maruta na gũtirĩ wĩra marutaga, nĩ tondũ wĩra wao warĩ wa gũtungata kĩgongona. Na nĩguo kĩgongona nĩguo rĩrĩa ciana cia Isiraeli menda gũka, o thaa iria ũrĩigua mũndũ nĩ egũka kũruta igongona, agakora mũthĩnjĩri Ngai na agakora mwaki ũgĩthiĩ na mbere na gwakana. Na nĩkĩo Ngai athanĩte kũhĩtũkĩra ndungata yake Musa akĩmwĩra wathe Harũni na ariũ ake ũmere ũyũ nĩguo watho wa kĩgongona, na akĩmera mwaki no nginya ũkoragwo ũgĩakana mahinda me mothe, mwaki wa kĩgongona ndũkanahore. Mwathani arogocwo. Na maandĩko hau twathoma twakwenda kũnyitithania na Ahibirania ĩyo twathoma nĩ atĩ Ahibirania 10 mũraini wa 11 kinya 14 ĩraria ũhoro wa athĩnjĩri Ngai. Na rĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai o wothe nĩ arũgamaga o mũthenya akĩrutagĩra Ngai
na akirutaga magongona oro macio kaingĩ namo matingĩahotire kweheria mehia onarĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ mũthĩnjĩri Ngai kana athĩnjĩri Ngai ũcio matũraga marũgamĩte o mũthenya makirutaga magongona, makaruta magongona kaingĩ. No maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, no magongona macio rĩ matingĩahotire kweheria mehia onarĩ. Mwathani arogocwo. Ona gĩkorwo ciana cia Isiraeli nĩ mokaga mehia nĩ mahorohagio, no matingĩahotire kweheria mehia. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ rĩrĩa Jesu Kristo okire, tondũ Jesu Kristo okire wa mbere mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, okire mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na nĩguo igongona rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka rĩ, nĩ tondũ gũtarĩ na ũhoro wa gũitwo gwa thakame, gũtirĩ na ũhoro wa kuoherwo kwa mehia. Agĩita thakame yake na akĩruta igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ĩndĩ inyuĩ rĩ arĩkia kũruta igongona o rĩmwe rĩa kweheria mehia, rĩu kũringana ĩndĩ inyuĩ rĩ arĩkia kũruta igongona o rĩmwe rĩa kweheria mehia rĩa kũigana nginya tene na tene, agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ rĩrĩa Jesu Kristo okire arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, agĩũka na thakame yake we mwene akĩruta igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Mwathani arogocwo. Agĩcoka agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Mwathani arogocwo. Ũngĩcoka harĩa wone harĩa maũndũ ma Alawii atĩ athĩnjĩri Ngai aya matũraga marũgamĩte, tondũ no nginya matigĩrĩre mwaki, matigĩrĩre ngũ nĩ cia, koguo matũraga busy 24/7, matũraga kĩgongona-inĩ, marutaga magongona, matũnganagia mwaki, mecokanagĩrĩria, mekĩraga ngũ nĩguo mwaki wa kĩgongona ndũkahore. No rĩrĩa Jesu Kristo okire agĩũka akĩruta igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Mwathani arogocwo. Rĩa kũtheria mehia maitũ, agĩcoka agĩikara thĩ. Wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Mwathani Jesu akĩruta once and for all, rĩmwe na rĩa kũigana, na aruta rĩmwe na rĩa kũigana. Nĩkĩo tũrĩ na kĩonereria kĩa mũtharaba. Mwathani arogocwo. Tũrĩ na kĩonereria kĩa mũtharaba gĩa gũtũririkania atĩ Mwathani Jesu nĩ arutire igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Haleluya. Akĩruta igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Koguo rĩ gũtirĩ igongona rĩngĩ twetereire rĩũke rĩrutwo, nĩ tondũ rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Mwathani Jesu nĩ rĩaiganire. Mwathani arogocwo. Na rĩaigana na ithuĩ tũgĩtuĩka a nyũmba ya athĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani Jesu tũgĩtuĩka a nyũmba ya athĩnjĩri. Na tondũ twatuĩkire a nyũmba ya athĩnjĩri rĩ, nĩkĩo maandĩko maratũririkania thĩinĩ wa buku ya Petero wa mbere 1 Peter 2:9 atĩ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũthure. Mwathani arogocwo. That we are chosen generation, we are chosen race, a royal priesthood, a holy nation. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũthure igũrũ rĩa kũmenya atĩ nĩ twarutĩirwo igongona nĩ Mwathani rĩmwe na rĩa kũigana. Na nĩ tondũ wa kũrutĩrwo igongona rĩu ithuĩ tũgĩtuĩka ona twarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ rĩ, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Mwathani Jesu rĩ, tũgĩtuĩka rũrĩrĩ kũrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Mwathani Jesu nĩ atũrutĩire igongona rĩmwe na rĩa kũigana. Na Mwathani Jesu ndahana ta athĩnjĩri Ngai acio marĩ atene, tondũ acio matũraga marũgamĩte, matũraga kĩgongona-inĩ, marutaga magongona ũtukũ na mũthenya makĩrutaga wĩra. No Mwathani Jesu okire akĩruta rĩmwe na rĩa kũigana, agĩcoka agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Na nĩkĩo twĩna mũtharaba wa gũtuonereria atĩ Mwathani Jesu thutha wa gũthiĩ mũtharaba-inĩ na kwamba mũtharaba-inĩ, ne mũtharaba-inĩ akĩaria ciugo iria aririe ciugo mũgwanja mũtharaba-inĩ, kiugo gĩa gatandatũ akiuga ũhoro nĩ wathira. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ arĩkia wĩra ũrĩa watũmĩte oke. Na tondũ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũgũthure, nĩ tondũ tũthurĩtwo nĩ Mwathani rĩ, no nginya tũige mwaki wa kĩroho ũgĩakanaga. Mwathani arogocwo. No nginya tũige mwaki wa kĩroho ũgĩakanaga. No torĩa Musa erirwo athe mũndũ ũgwĩtwo Harũni na ariũ ake atĩ mwaki wa kĩgongona ndũkanahore, Mwathani Jesu aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na gũtwĩra atĩ ona ithuĩ tũtikanahorie mwaki wa kĩroho. Mwathani arogocwo. No nginya mwaki wa kĩroho wakanage ũtukũ na mũthenya. Bwana asifiwe.
mwaki wa kiroho no nginya wakanage utuku na muthenya, kana we kanitha-ini kana we muci kana we wira-ini. Mwaki wa kiroho turaririkana turona ni kigo kia Ngai no nginya wakane utuku na muthenya, ni tondu ithue ni tuthuritwo, tondu turiri ruthure tutiri mundu tutiri andu oro uguo, ni tondu rira twatari ruriri kuriri, ni tondu wa kuhitukira igongona rira utirwo ni Mwathani Jesu ri tugituika ruriri kuri na tugituika andu a gwitikirika, ni tondu wa igongona rira ria rutirwo rimwe na ria kuigana ni Mwathani Jesu. Mwathani arogocwo. Na koguo ni turi na mundu rita riake na ni ukuona athĩnjĩri Ngai aya matura me very busy na matingĩimire kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu na ithuĩ nĩ wega gũikara tũkĩmenyaga atĩ nĩ wega gũkorwo presence-inĩ ya Ngai mahinda-inĩ me mothe, na tũtikanehere ũhoro kana tũtikanehere ũhoro wa gũkorwo ho kwa Ngai, nĩ tondũ nĩ twarutĩirwo igongona na tũkĩgũrwo na tũkĩrĩhĩrwo thirĩ warĩ mũnene, na Mwathani Jesu arĩkia ũguo rĩ we agĩikara thĩ agĩikara guoko-inĩ kwa ũrĩo atwetereire netereire mũthenya ũcio mũnene. Mwathani arogocwo. Na nikio maandĩko maratũririkania thĩinĩ wa mbuku ya Korinitho wa kerĩ ithano gĩcunjĩ ithano mũraini wa 10 atĩ tondũ no mũhaka ithuothe tũkoneka ũrĩa tũtariĩ tũrĩ mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai gĩa cira, na nĩguo o mũndũ acirithio kũringana na maũndũ marĩa mothe aneka arĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ, makorwo marĩ mega kana makorwo marĩ moru. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Mwathani Jesu nĩ atũgũrire na agĩtũrĩhĩra thirĩ, rĩu nĩ atwetereire mũthenya ũcio wa cira. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ no nginya tũgathiĩ mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai gĩa cira, na nĩ wega tondũ nĩ tũkarũgama mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai gĩa cira rĩ, mũini wa rwĩmbo oinire akĩũria atĩ ndarũgama na arĩa angĩ rĩ Jesu akaiga atĩa? Mwathani arogocwo. Ndiũ akaiga atĩa igũrũ rĩaku we na igũrũ rĩakwa niĩ? Mwathani arogocwo. No nĩ wega gwĩcũrania atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũkarũgama, tondũ gũtirĩ, tondũ maandĩko matwĩra ithuothe no nginya tũkoneka ũrĩa tũtarĩ tũrĩ mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai gĩa cira rĩ, warũgama na acio angĩ rĩ Ngai akoiga atĩa igũrũ rĩaku? Mwathani arogocwo. No wega kwĩyũria, tondũ nĩ arutirwo igongona rĩmwe nĩ rĩa kũigana, na gũtirabatara gũtirĩ igongona rĩngĩ twetereire, nĩ tondũ rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Mwathani Jesu it was once and for all. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ mehia kana rĩhia rĩtangĩhota kuoherwo rĩrĩa twehoka Mwathani, na rĩrĩa twerirĩria gũtwarana na Mwathani, rĩrĩa twerirĩria kũmwĩhoka. Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku, na tondũ nĩ atwĩtĩte na nĩ tondũ nĩ arenda gũtũririkania atĩ tũtikahorie mwaki wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ igongona nĩ rĩarutirwo nĩ Mwathani Jesu, na no wega kwĩhoka Ngai ũcio, no wega kwĩhoka Mwathani ũcio watũrutĩire igongona, ũcio taiguire thithi, ũcio taiguire wecumire maũndũ make mothe na ũnene wa igũrũ agĩũka nĩ tondũ wa niĩ nawe, na nĩguo tũtuĩke rũrĩrĩ kũrĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Petro thĩinĩ wa Petro 1 Peter chapter 2 verse 9, no inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make we wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Mwathani arogocwo. We have been called by God, tukĩtwo tume nduma-inĩ tũtonye ũtheri-inĩ wake na tũgĩthurwo. Koguo we are a chosen generation. Mwathani arogocwo. We are a chosen nation. Tũrĩ rũrĩrĩ rũthure, tũrĩ andũ a rũruka rwa athĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Na tondũ tũrĩ a rũruka rwa athĩnjĩri rĩ, no wega gũtũria mwaki witũ wa kĩroho ũgĩakanaga. Mwathani arogocwo. Na nĩguo tũhote gũtherera kinya arĩa marĩ nduma-inĩ, nĩ tondũ nĩ tuonete ũtheri. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ tuonete ũtheri kũhĩtũkĩra igongona rĩarutirwo nĩ Mwathani Jesu. Tirabatara gũita thakame ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ aitirwo rĩmwe na rĩa kũigana, ĩgĩitwo nĩ Mwathani Jesu, akĩrutwo igongona, agĩũka egatũrũme ka Ngai, agĩũka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Rĩu na ithuĩ nĩ tondũ wa kũmwĩhoka na kũmwenda na kũnyitithanio nake rĩ, tũgĩtuĩka a thiritũ ya athĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ongerera gũgĩtũteithia. No toguo Musa erirwo athe Harũni na ariũ ake atĩ mwaki wa kĩroho ndũkanahore, mwaki wa kĩgongona ndũkanahore, ona ithuĩ tũtiketĩkĩre kũhoria mwaki wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Ona thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Membre
no wega mwaki wa kiroho utule wakanaga no mundu ari na ithenya o riake ria gutigirira ati mwaki wa kiroho ni wakana na nikio twagio kuhurutira mwaki na kuhurutira kiria Ngai atuhete na kiheo kiria Ngai atuhete na niguo tuturie mwaki wa kiroho ugiakanaga thiini wa miturire itu. Mwathani arogocwo. Ko Ngai angira giturathima ona tukiririria guturia mwaki wa kiroho ugiakanaga thiini wa miturire itu ni tondu wa ugoci wa Ngai. Ririkana tuli ruriri ruthure ni twititwo na tuli aruruka rwa anabii. We are a chosen generation. We nduri mundu oro uguo. Mwathani arogocwo. Nduri mundu oro uguo. We you are chosen generation. We wa nyumba ya ani we aruruka rwa anabii rwa athinjiri Ngai. Na koguo ni wega guturia mwaki wa kiroho ugiakanaga ni tondu wa ugoci wa ritwa riake. Mwathani amurathime na twike wega tukiriria guturia mwaki ucio ugiakanaga thiini wa miturire itu ni tondu wa ugoci wake. Reka ituhoe. Twagutia muno Ngai thaitu mwega wa matuini na twagukumia tondu we ni ututhurite na ugatutua aruruka rwa athinjiri Ngai. Twahoya Ngai thaitu wa matuini o toguo ndungata yaku Musa wamwirire athe nyumba ya Haruni na nyumba yake uhoro wa guturia mwaki wa kigongona ugiakanaga Mwathani. Ona ithuĩ muthamaki mwega gututeithie mwaki wa kiroho wa ngoro citu Mwathani gutura wakanaga ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku na tondũ we warutire igongona rĩmwe rĩa kũigana na ũgĩcoka ũgĩikara thĩ guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ũtwetereire Mwathani no tũrĩa tugaga atĩ nĩ ũkaima kũu ũke ũcirithie arĩa memuona arĩa makuĩte Mwathani ũtwetereire mũthenya ũcio wa ituĩro Mwathani gĩtũteithie gũtũra tũkwĩhokete Ngai na tũkwĩamũrĩire Mwathani tondũ we ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi. Tũrathime no twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Thank you evangelist. Ni wega ni undu ni warithia na gaturithia wega na ni njui tuli arathime githĩ tutire arathime. Ni wega twaririkani uhoro wakwa wa kwaria mwaki wa roho na Ngai ni agwituteithia nigetha uhoro ucio tuwigwatire na njĩra njega. Kahinda gaka ni tukwenda kuga mundu ungikorwo ni ekwenda gwitanio na Jesu ucio watukwirire no tuheane kanya tondu no akorwo na mundu na ringi auge ndaheirwo kanya aikorwo na mundu ta ucio ena kanya kau. That is not a call. Angikorwo na mundu ukuigwa no ende kwigwatirwo honokio wa Jesu ena kanya kau. Na angikorwo hatiri tuguthi nitukwiririe kurikia tukuoya tukurugama na iguru tuoe kirathimo nigetha tucokie ibuku vestry. Riu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Ni wega niĩ ngũmũtongoragia rĩtwa nĩ Isaac Kimani wa Hunja. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kahonokia na ona kũndũria. Mwathani amũrathime the week ahead. Ngai amũrathime twarane na inyuĩ na mũtungate na njĩra nene nginya tũrĩona na ihinda rĩu rĩngĩ Mwathani atũkinyanĩria. Ngai tũrũgame na igũrũ tũtongorio nĩ praise team gucokia ibuku vestry. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku magitagĩra na ũtani mũingĩ ngumona ũgacira gũcokerera ngumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũra
ona iondokera nawe Mwathani ndeithagia kũmenya rĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgacira gũcokerera Baba kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩte moko igũrũ